agatikoya gatondo team Croatia ngonirio mwaki kuonio mwaki na nikuo ngoigereire karibu sana andu ingi akirerebe mekoigereire kugwa team Croatia no ngariu France anga nimakimonia maundu maria matakirimo no tugukorwo tukimwira uria kurathi na mbere no in the meantime kirerebe no kirio kuo ona kirio na World Cup edition jetagwo Francis Gashiri karibu sana Njoke ni ukoretwo na kiumia kiega maundu maku ni mega na ni watinda wega andu mari guku akiri ndegwa njiro we ndaigwa kinya mune giathuka giki ndaka ni kirungumbo tondu ndamenya gitumikire yatumire riri France matikabingure sava tondu ore monetie tumwana tu no ni twirutaniria tondu you know France is not a very simple team no dressiria na mundu ekite ito match mixing kana ito match fixing ene ugitukire nyaga no mburera itulirite nene muno barabara president atwirire hindire mokite kindu gigwitwa Thanksgiving ya governor wa iguru 2014 ndire yakwa ndire yanjirirua kuruo na ngari tirathi na ni president we mwene watwirire atwirire nginya mbere agite na kindu gigwitwa the big four riu turairwo ndiratumire andu makire nyaga na ngo maranjira atire especially andu makuma kia nyaga kuthigithure kuthiki mutugu president ni ekwenda atwe barabara yacio ona yetwike among the big four projects tondu no watwirire we mwene no mubuge wanyu katakimulirikanagia ni ndio gitumikira gitumaga na no haragia we no president ngwicire ne kwenda ndirwo nigetha aririkane wega na arekeria akiririkana gua nigetha andu makire nyaga mategeciragia atiriri president ni kumabenia mabenagia no nginya act karibu sana maito account ya Muranga Sabina Wachege karibu asante sana ndiraigwa Muranga helde ole muranyita ugeni na he ange mutaratindanirira nao no tuko tugishereria icio baadaye kidogo karibu asante sana baba makiregeti cia andu a Muranga na muno makiria muthenya wira ndiratwikanirie kundu gitagwo Sabasaba Muranga na atumia ko maranjira ndoka kundu mugeithie muno na maranengera ruku atumia na diocese ya Muranga nyitagite Kirinyaga na ikanyita Muranga county ya CW twatinda nao ku muthenya mwega muno turi na maitwa county ya Kirinyaga gwitwa Grace na speaker wa senate na choka ndirathie kundu gitagwo Kiruguya oira atumia na ACK ya guild atumia bari magire magritha tunao maranjira ndakinyo kundu mugeithie muno na riu omothe ndagitindo county ni nyuma kuria kihumbu-ini kanitha wa PCA twina Peter Kenneth na mujumbe wako na umajira ndimugeithie muno na tuma kwa mheshimiwa Ruth Mwaniki uria ratigirwo ni maitu wao na no turathina mbere na kuhe family yao pole sana kwake Kimani Waicung'wa riu ndona we muhureku umothe ndi muhureku wagithuka rimwe wathuka rimwe curi ndakwirite nie timu yakwa etagwo Homeboys FC na no njende ngwire ni arokire namba 2 Provincial League irari namba 2 season ya mbere ko ntweregeria ne guthie season ya keri netongorie no ha Croatia hau ne twahatiririo no gutikiri uhoro no tukwiyumiriria nginya ndeka ya muthia ona utweka na no wa team Tanga ya fiu tondu warire wajireiria ga na riu ningi warigia na Croatia wendo warehe atiriri ndakwirire nyanjagia kuona World Cup ya kinya quarter finals na kuma quarter finals ngoretwo very consistent mwena wa Croatia na ndemasupportete muno no kugo no gugitikira tukiuga gutikiri uhoro no ndatumwo na ngo nyingi muno wa mbere ngutumetwo kuma kanitha wa Idi kuria gundu gwetagwo Kayole na andu acio ni andu akirire biu ona kanitha-ini ngwiciria no onire tondu yuma live Inoro maugire othe makoo mechonjokirire na matutuma na ngo nyingi muno twena muheshimiwa Keijai kuma kou ndacoka ni ndatumwo na ngo ingi ni mutumia gwitwo Nyokavi cia radio wa kuria Nyamakima na njira ndimucokerie ngatho ona ni gwitikira muthenya wa Sunday kwaria uhoro wa andu a kuria Nyamakima na Kamukunji ahuria biashara aria nyinyi ona aria maragiago wiki no kuria marigiti thoko na ni maraigwa makienda gucokeria kiririmbe ngatho muno na Inoro ni ku highlight maundu mao ona president witu ni kuhota gwitikira kumathikiriria to president ni igwete ikare yao no mothe deputy president ku kanitha-ini tuma ni aririe ndeto iyo koguo no wega turirikanagie thirikari tha ciothe ati andu aria manyitiriire uti wa mugongo economy ya bururi ti makambuni maria manene maika in fact riria turaya na ngui cia githurano mwaka uyu rathirire Gacuri andu aria maranyitiriire economy ya bururi uyu ndakwirire Sunday rathirire ni andu aya nyinyi tondu mundu ucio biashara yake hihinyanaga ona guikagio mahiga mariku Nairobi ino na kionaga Nairobi Business Community ona kiumira kugitira indo cia andu aria nyinyi tondu mundu ucio kiria ekwendia
kiria guthukuma nikio aririhira mwana nakio cukuru nikio aririha nyumba nakio nikio muturire wake no mundu na kambuni kinene ni ekuhinga na rucio ametware no ni aria mari magamaho na Ivasha magethamira kundu gugwetwa Ethiopia othe ni urona factories imwe riu ningi irahinga guku igathamira bururi wa Ethiopia kuguo mundu na factory yake nene ena freedom na capital ya kuhota guthamia no muri munini ndethie no muri munyinyi ni wa guku na ndangiuma guku kuguo twibata muno twe thirikari ne tuikare tugetetagira andu acio andu acio no tuguthi na mbere na kwaririria maundu mao nao magiteithiriria thirikari gugitutukania aria makirutaga wira mwega na aria makirutaga wira na nikio gusupport Croatia tone kabururi kanini na ni ukurikana Croatia ga kabururi kanini uguo ria twahurirwo na itoi kuria Garissa ne ma demonstrate kaundu kega ma standire na solidarity na ithuĩ no baraja ona magicitaga reke ngwire matuheaga travel advisory era ndo matigoke guku riu ri kiumia giki ni gikoretwo kina maundu maingi muno kiu kirathirire na giki kiingirite kuria Kenya Power ndiraigua no thandi tondu managers hakui othe kuma managing director uria wari tene amwe mari Kenya angi ni maracario na rucio mari igoti-ini bara ya ungumania wakiriga ni ranyita thinga biu bara ya ungumania president na thirikari yake ni irarua na ungumania na njira igwete na kindu kiria kirahotagia kana kiratumagia gwetagwa gutumithia kana kiratumaga ungumania ndukathi na njira iria yagirire ni riria kuhotomia ni riria kurari na siasa cia 2022 no riu ni turona mundu witwa Mugathe president angigia na support iria yagirire especially kuma ku MPs aria mathuritwe thiini wa kiama kia Jubilee. The president is determined na ni amenyire atiriri aikorwo kwina kindu kimwe kingihotomia agenda ciake cia big four ni kindu gigitwa ungumania na ndĩreciria ni amikirite in the top list ya maundu maria agirwo gukorwo akiachieve na ndathianga na kuunja ndaceranga na kunya makiba mweshimwa arari andu marauga atiriri ona mweshimiwa Uhuru angeremwa ni ku implement any other agenda atige a corrupt free society andu megutura mamuririkanaga tondu aikorwo kwina kindu gitumite bururi undu kathi na mbere ni kindu gigwitwa ungumania taroragu atwira maundu megie Kenya Power and Lighting Company ni andu aigana mata connected na power ginya umuthi ginya kugitho gicagia andu matire mona thitima muthenya wa umuthi kuria ithu twikaraga ona matire mona thitima consistent ya generation ya thitima na no na problem niki ni undu kuna andu meciragia mathiega thiini wa thirikari kugia mbeca na gutonga ginya tucenjie mentality cio ya gwiciragia ati thirikari mundu engiraga thirikari ni getha thia gathondeke mbeca mundu athiroga atuike MP kana senator kana women rep kana governor ni getha thia kethe mbeca kana getongiwe mwene no ginya turute wira munene muno wa kurwa na that mentality ni kitauga atire na njira nguthi andu megwitwa Ethics and Anti-Corruption Commission ni mariganirwo ni one of the key agenda ya tumire tuka constituted ungicothiriria thiini wa independent commissions ire cinge thiini wa chapter 7 no Ethics and Anti-Corruption Commission thiini wa chapter 6 nigetha mabote ku implement the ethical perspective of the society na nikio president na mundu gwitwa Raila maugire atiriri one of the agenda ara megokora mena they know nine agenda disina mari nacio one of it is the national ethos haya atirire Sabina yes maita maingi ungithikiria ona ngirona andu marakoretwo makiuga kiumia kiu githirite riria uteti weherio bara-ini ya ungumania ni utheremaga ni uhotekekaga no riria uteti waingira na ateti nio makihuraga uteti na nderetio ya maundu ma ungumania ukahotoma ukaigua mutu wetu ni arahurwo maundu ma muthemba ucio well gwiciria uteti ni njira imwe ya muturire na ndigwiciria kwi hindi ona ugakorwo gutari na uteti na uteti niguo utumaga ona gukorwo na atongoria na leaders na makorwo mathuritwo koguo there is a very thin line kuga ati hatiri na uteti no kwi uteti mwega na kwi uteti muru na gwiciria uhoro wa kuga ni mundu witu handu hau ni harehaga thina muno makirere mundu uga ni mundu witu atakuhithia mundu eka uru mundu ehia reke kwirwo wa mwega cira wa mwega tu ta wa muru na gwiciria ura gukoretwo kwa ni thini wa bururi wa Kenya ministries kana thirikari na Kimani ukira tondu ni chairman wa budget makoretwo magika project cia thirikari ti kuringana na kiria marona gibataire thirikari no kuringana uria marangaidwo ni businessmen na gwiciria uguo niguo ni challenge ire nyorete thini wa ministry yakwa wathi gukora he project ya ministry iraria mbeca nyingi muno ukoria project ino ya thugundirwo ri
yathugundirwo atia ni kwari na hi consultants wokire kana ni kwari na gikaro gikarirwo mukioneno ni njira njega muno ya ku implement project ino no tondu he muhuri biashara wathiria gikara thi na andu aria makorwo me thiini wa raini ya procurement na hihi ona aria mahetwo giturwa kinene muno gia permanent secretary so nio makorwo mari custodian abeca cia ministry kwa magathi makerana tuika project na tukimika no ri businessmen makarehe proposal koguo eno ke advertise gatheti-ini already ni moi no mara advertise ni njorere na koguo ona andu aria mekwa apply kaigua ni mundu mwa apply kana aria mokire ni ma disqualify ro tondu he ka element kariho no kambuni fulani iria ngigira hau gwiciria uhoro wa uhoro wa ethics no horo wa andu kumenya ati bururi uyu ungihia kana bururi ungithira tuguthirira gwa ithuothe ndugecirie we no urie bururi wi woika na wicirie ni gutigwo ati handu hega muno hindi ri ukuria bururi ukoragwo ati mathibitari maitu matire na ndawa andu aitu aria mahinyirikire muno maturete ruta barata yo raigua bara zingira mbeca cia gwaka barabara na ndacukire kimecho gwa gatho muno mari na budget committee undu kahinda-ini aka turoigire ministry ti uri ukakwira bunge turenda kuhuthira mbeca bunge niyo ina rutha kuringana na gatiba ya kuga mbeca cia bururi ikuhuthirwo koguo ngoro priority ni barabara tukarora tukauga barabara ciganona barabara yetu yagwetwo tukauga barabara niyo ikuheo mbeca na nikio ronire budget committee igithie kuria mwananchi yathi kuria Wanjiku urenda gwikirwa atia na Wanjiku nake kauga priority yakwa ri no ikorwo na hiti bara no ikorwo ni thibitari na direct from the national government rona nginya mbeca irekirwo mathibitari-ini irekorwo mabarabara-ini kuhitukira bunge ya bururi niguo turore Wanjiku uria tukuhota kumukinyiria ukinyaniria na tutigie horo cio wa cartels aria menda kuruta wira na thirikari aria moka magathondeka tenda ciao na magakorwo nio maretongia and they are very few ni andu anini muno na ni marathiite makathondeka kaundu ko maka smart makorwo ni andu mena kamucoro ni maracoragira ministry makamenya riu guku ni horo wa thitima makamenya ni thutu supply transformer ni thutu gwika atia na magakorwo ona igwo kwina kawiva kararehwo ona gakirehwo thiini wa bunge kawiva he mundu ugubangirwo ni kurehe cukari na koguo he kawiva gegwikwo nugo cukari wigire no maundu tatu ni turenda kunina na njuge atiriri ngirikia kahinda-ini gaka through the leadership ya Kimani Ichung'wa ni wega mundu akeragwo rireka wega ri na budget committee ri we are heading in the right direction na gwicire kahinda nako muna nginya ru committee cia bunge we are not being petty riu kahinda mundu agitwo ni turakorwo twigite thuthuria atukauga twire haha no ngoro ni handu honeka ono ngoro tenda ni awodirwo some of them will have to cancel atiriri mheshimiwa no direct maita maingi igua gukirwo atiri andu aya makoragwo acio Sabina areta cartels acio no makoragwo mari financiers asiasa be maundu mote tirira kwina harambe nene ya gucaria mbeca cia gwika campaign cia bururi cia MP cia governor acio nio maruta kigina nigetha macarie mundu wa kumatetera wa kumahithirira riu toro campaign ya Kenya to nenga hoya wa kiribia ri uyu ni katera ena kaundu kiuria ni kiu na aja gucokeria ni atiriri cartels icio tikrietagwo ni ateti cartels icio ikrietagwo uguo Sabina arakwira ni civil servants aria me thiini wa thirikari umuthi urora bara ino ikoretwo kwa corruption ti bara muno irakuruhania na ateti irakuruhania na aruti wira a thirikari Kenya Power ni kambuni by the way private quasi government so muingi ona nie ndi shareholder wa Kenya Power kuguo riria yaiywo nginya nie ndi muiya ta shareholder wa Kenya Power na mundu uria ungi mu Kenya wa kawaida wena shares Kenya Power thirikari uria ona kiwango fulani kia mbeca thiini wa Kenya Power no kiria kiriho ni tutigirire uhoro ucio no akinyirwo bara nginyo kuma haria wanjiriirie tondu waigua ti uhoro wa mwaka uyu kana miaka 5 mithiru ni uhoro urari uhoro uracoka miaka nginya 6 miaka 7 mithiru aria mari managing directors hingo yo aria mari PSs aria mari minister hingo yo nginya thirikari ire ngira ariho itondu rimwe ni kurathi ungumanio kwenda kuonanio tare wa thirikari ya Jubilee ika ni maundu maumanite kuma na thirikari ire ariho mbere ya mheshimiwa Mwai wa Kibaki hingo yo ningi wiyurie tari ugwitu gacuri kundu gwetwo kirumba na kuria ndigo-ini turari na andu marekagirwo thitima contract cirakanjwo contractor ta 3 andu nginya riu matire marekirwo thitima gitumi kia contractor acio makanjirwo contract ciao ni gukorwo ni aruti wira a Kenya Power mehete mawira koguo ndiwe kana ni muteti wa manager ga Kenya Power nigetha aruti a wira a Kenya Power mehe mawira na hau niho turehagira uteti ona raia tugathie tukaingiria uteti wathie Kenya Power urenda gucaria ni muteti uriku wiku na gutikiri na muteti ni tuge twakinya ni kurwa na bare ria tugire tumite ni ya uici ni urorwo wi uici kana ni MD kana ni procurement officer kana ni finance officer na huri a biashara tondu acio igua Sabina agikwira huri a biashara icio nicio cartels iria nene muno na nio nginya athugundi a biashara icio
Sabina ũguo aigua gĩkũgwetera ũngĩthiĩ kũrĩa Mariakani Mombatha na merega kuona kamĩtĩ yake ũgũkora container iria ciagũrirwo hingo ĩno yes container cia kũrehe mobile clinics cia ciringi bilioni 1 nĩ kũbutha irabutha na andũ aitũ nĩ gũkua marakua na gũkũ icagi-inĩ mũndũ araga handũ angĩthiĩ ka dispensary ona kau mobile na rĩ handũ na gũkora gatawa ke mũkũmũteithia ruo kana thimũ erwo we nĩ typhoid mũrwaru ahonokio mũtũrĩre wake no indo icio rĩu irabuthĩra kũrĩa na nĩ ciarĩhĩirwo milioni 800 bunge no nginya nĩ tugĩte ũguo na nĩ nguga ũguo gacuri tondũ no ngĩthio thome report ĩrĩa tũrekire ya budget mwaka ũyũ tũraugire ti ũhoro na kũhĩtũkagia mbia cia thirikari ũkauga ministry ĩno nĩ yaheo mbeca kĩwango fulani nĩ twacokire tũrera kamĩtĩ cia bunge ũngorwo nĩ ya health ĩrĩa Sabina Chege arĩ we ciarĩ ndo wa chairperson wa committee ya health atigĩrĩre nĩ arũmĩrĩra budget ĩyo ĩrahũthĩrwo atĩa controller wa budget arehaga report thĩinĩ wa bunge every end of quarter o thutha wa mĩeri 3 kuga ũrĩa mbeca cia thirikari ihũthĩrĩtwo kuo tũrauga challenge nĩ gwĩ kamĩtĩ cia bunge gũtigĩrĩra nĩ maplay comprehensive oversight ya mbeca iria ciaheanwo ministry-inĩ ũrore mbeca ici cirerĩtwo bilioni 1 igũthiĩ kũgũra containers cia kũrehe mobile health clinics nĩ cigũrĩte container icio nĩ cikinyĩrĩte andũ ciakorwo itigũrĩtwo rĩ iregete kũgũrwo nĩkĩ iragũrirwo na njĩra ĩrĩkũ tareke tũmenyere kũruta ndo na vandu mheshimiwa Kimani amba kurira ukumurite kiuria kamuria atiriri campaign financiers ya yari no mwatucoka gutika cartels ni urira kiuria kiu ni uria tukoroga twina gukunja ithu tutaye mbunge twi atiriri cartels nicio ikirita gateti cartels create the leaders that we have nigetha mwana mundu wa kumatetera mama creataga na mama maon na tondu we timutetire mama create na mama own such that ona mundu ucio gatuika ati ni anyitwo na scandal ta cia corruption ateti matikathi kuthuthuria kaundu kau na njira ria igwete na twarona maundu ta maingi taru bunge rera arikuo nire maundu acio ma thibitari ma mobile clinic acio marikuo to date gutire mundu ri wamenya atiriri ministry ya health ni yalusire 5 billion iria ciatwikikaga niki tondu these cartels owns the politicians. The politicians mama onete. The cartels the politicians. Na kinyere tulipata kwika nyamurita watu we disentangle ourselves. Tu wata kwiruta thini wa minyororo eno twaikirirwo ni cartels ici. Niro tulipata kuthina mbere niki the broad you know wathoitagwa campaign financing act. Campaign Financing Act ni watho uria ukoragwo kiuga atiriri muteti akaingira thiini wa politics na thiini wa campaign ri agirwo kubuthira mbeca cigana to date mheshimiwa icio ndange pota gutwira atiriri mbeca iria abuthire the last campaign ni cigana tondu nginya ndari file returns na ndume gwitwa IBC na muri ni mo magiro gukora campaign na nesa ona mheshimiwa Sabina ndakire guku ona president ona akidakibuthire ona aria mangi matiakibuthire there is no the system when it corona kindu gitagwa atiriri self auditing and self accounting system ndiri tondu nginyaria turipata kugena system ta iria cia githurano nigetha githurano kimikaga cio atiriri IBC mikaga cio atiriri campaigns ni cia buthira ni cia kona integrity na kiwango kiria kiagirire nigetha tubote ku disassociate cartels matiga create the politicians that we have so the politicians end up being also part of the cartels horera yorogo tondu aigo horo wa campaign financing na ni ndero kwina kirembe financing ni mose tombe tuikirie hari ni tucokereria